Nitawacha tukutane mahali hapo tutaongea usiku emotional. Na usitume hizo picha kwanza. Usitume. Saa ngapi? Tuonane 6:30 jioni. Acha nitakupata hapo. Tukutane hapo. Na usikuja hapo kulilia kwa watu. Kuja kama umejicompose tuongee. Hii ni story tunaweza ongea. Sawa, sitalia. Ataveira mambo ya Jumpisa. Siaku. Nanatumira mutumia waku. Asa. No. Arenda kwambĩrĩria mbara rĩu na okete. Nĩgetha ndũrĩ mũndũ ũkona ũkũnyita mbaru. Kakĩrĩtagwo distraction. Endi. Nona thimo ici mũthia kũiga hau angakĩ. Kĩanga ũkwarĩtie na mathe wanyu akandũ. Atĩ kana ũcio nĩ mathe tũkwaragia nake. Ũcio nĩ mathe tũkwaragia. Na nĩaraigua nginya mũkĩari aikwĩra atĩ anga ũtũmĩre beti na rĩanga mbeca cia mbegũ angakĩ. Anasikia kila kitu. Ĩyo namba nĩ yakoya one day one time. Na nĩ atumia kana abataraga o kũmĩikia ritho rita rĩmwe tu. Akame memorize yothe. Akanyita yothe. Kamĩiga harĩa safety net-inĩ. Yes. Na akamĩsave rĩtwa rĩngĩ ndũkanae gũtonya ningĩ thimũ yaku nawe ũmĩkore hau. Ũmĩone. Rĩu arĩikaraga ũguo agweta kwohetia gakona-inĩ. Na ya your wife. Ici akoragwo nacio. Yes. Rĩu arĩa matarĩ ogĩ piũ rĩ. Acio nĩo matũmagĩra mũtumia waku immediately. No arĩa ogĩ rĩ. Maikaraga nacio. Magaikĩria mamu wanyu mbica. Nĩgetha one ũrĩa wekire atĩ watheremire Nairobi. No rĩa nyũmba yaku ũrĩa ĩkoragwo na gĩtanda kĩnene. Ngone B&B. Nĩ B&B. Lapisi cia B&B agaikiria mamu wanyu. Na nĩguo mũrĩ nake. No rĩ kũrĩ athuri makombe hatari kwa usalama. Basi bali na mũingĩ gũtare thimũ yaku. Inyo. Niĩ twĩ nawe rĩu. Angĩkorwo no ndũngĩ ũkwendaga ũnjĩre. Ndĩkũnengera tũgĩtigana. Nĩgakũnengera thimũ rũciũ rũcinĩ. Tũgĩtigana.